gĩkĩ kĩa rũrĩrĩ. TV na agutucagura na gucokeria ngatho cia mwanya muno makiria guthie na mbere gutwarana na ithuĩ ikinya gwikinya nitoka mu agithĩnji na muthenya wa kiumia tukiunanĩra njung'wa na atongoria a kiũteti a makanitha a mathukuru o guthie na mbere gukorwo tũgĩkĩrora na gũthũrima hihi thukuru ikihana atĩa mawĩra makihana atĩa bũrũri ũrorete nako nĩgetha harĩa kĩũrĩte tũgakorwo tũgĩcokia reri-inĩ na kiumia gĩkĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno makĩria mahanĩkĩte namo tũgũkorwo tũgĩthũrima mamwe mamo marĩa tũgũkorwo tũkĩhutia mũthĩ wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ndereti ya ndini o ũndũ ũmwe na mawĩtĩkio marĩa mogomete kũrĩ na atungatĩri makoretwo makĩhĩngĩca andũ magana ma andũ nĩo makuĩte na amwe no marathiĩ na mbere gũkorwo magĩthinĩkanio na amwe nĩ morĩte maũndũ macio mothe nĩtũgũkorwo tũkĩmũrĩka thĩinĩ wa ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ arĩ tarĩki 30 mweri ũyũ wa kana harĩ mũthia wa mweri ũyũ tũgakiuga nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria kũrĩ ageni arĩa matũcereire ona mũndũ wĩtwo Chege wa Wambui twĩnake haha nĩnjũĩ nĩ egũtũgeithia na atwĩre arutaga wĩra kũ na nĩ tũgũkorwo tũkĩarania nake na mũico ũrĩa tũgũkorwo tũkĩrĩ na Bishop Ndagĩtarĩ Francis Karare kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Nyandarua na nĩnjũĩ nake nĩ egũkorwo agĩtũteithia mũno makĩria tũkĩmenye hihi tũngĩcokia ndini reri-inĩ atĩa na tũngĩcokia wĩtĩkio ũyũ reri-inĩ atĩa na njĩra ĩhana atĩa na angĩkorwo hena kĩũria gĩothe wĩnakĩo no twarĩrie kũgera namba itũ ya gĩbũgũ 719 kũrĩa gwa Facebook Wega TV KE na mũtambo witũ wa Twitter nĩ @Wega TV. Ciũria cianyu ũndũ ũmwe na ndũmĩrĩri tũgũthiĩ na mbere tũgĩcithũrimaga tũkĩmũrĩkaga thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ tũkombia mũico ũrĩa Bishop ũgeithia andũ na wĩtambũrũkie. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Bishop Francis Karara. Nĩ nyenda Ngai mũno tondũ tiga nĩ Ngai tũtingĩrĩ ho na ngaigua gũikara wega-inĩ wake na ndĩmwĩtĩkĩtie na njĩkaga maũndũ marĩa magĩrĩire na nũmĩtie maathani make 10 tondũ ũcio nĩguo mwerekera ũrĩa wagĩrĩire tondũ maathani macio ũngĩkorwo ndũramarũmia ndikuona ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩrũmanĩrĩra na ũhoro wa Ngai. Asante sana Bishop na karibu o rĩngĩ nĩ twĩrĩgĩte gũkorwo nawe gũkũ tũkĩmũrĩka ndereti ĩgĩmainie na mĩrũrũngano na kanitha na njũĩ no tũgũkĩhutia tondũ mĩrũrũngano nĩ ĩcokereirie ngwĩciria mũthĩ wa kerĩ wa kiumia gĩkĩ nĩ ndereti tũgũkorwo tũkĩrĩ nayo o haha mũndũ gwĩtwo Chege wa Wambui na geithia andũ na ũcoke wĩtambũrũkie. Ndamũgeithia mũno athikĩrĩria a Wega TV niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Chege wa Wambui kana Mamis nĩ rĩtwa rĩakwa rĩa biacara tukumagĩra kũrĩa itũra rĩa Gĩtengera no gwitũ nĩ mũciĩ wa Naikuru harĩ handũ hetagwo Bahati na nĩ ngatho mũno nĩ gũtwĩta nĩgetha tũhote kwaranĩria maũndũ maya tũcokanĩrie tũmenye nĩ ha andũ marorĩra. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria na ndaigua gweta Naikuru ndaigua ndakuhĩrĩria na mũciĩ ona gwitũ nĩ kũrĩa Naikuru. Asante sana nĩ gwĩtĩkĩra gũka kwaranĩria na ithuĩ na tũkwambĩrĩria o na ũhoro wĩgĩmainie na ndini tũtanakinya harĩa ha mĩrũrũngano no nĩ tũrĩkinya hau. Kĩũria kĩa mbere tũranie nĩ gũkoretwo na maũndũ makoretwo makĩhanĩka kũrĩa mwena wa Kilifi njũĩ ithuĩ nĩtũmaiguĩte na tũkwambia nawe hihi mũrũgamo waku Bishop nĩ njũĩ nĩ wĩoneire ũhoro wa Paul Mackenzie kũrĩ na mũtungatĩri ũngĩ ũgwĩtwo Pastor Ezekiel nake nĩ ekinyĩtio mbere ya DCI gũkorwo akĩũria ciũria na maũndũ macio mothe na nĩ gũkoretwo kũrĩ na ũhoro wa ndini ĩno njogomu ya kwĩra andũ mehinge nĩgetha magacemania na mũhonokia wao. Hihi mũrũgamo waku nĩ ũrĩkũ ta mũtungatĩri? Tukiaria ndeto icio rĩ tuge gũkũ Kenya nĩ kwahĩtũkirio ũhoro wa gĩthomo kĩa Freemason. Freemason mahoyaga ngoma nĩ andũ a kũhoya ngoma na rĩu ahoia ngoma na ahoia Ngai
matingĩtwarana tondũ thĩinĩ wa maathani ma Ngai nĩ 10 ngoma nake akoragwo na 10 opposite ya maathani ma Ngai tondũ Ngai oiga gũtikoraganwo ngoma oigaga kũraganwo mũno ngoma Ngai oiga gũtigathario ngoma nake akoiga andũ magĩrĩirwo nĩ gũtharia mũno ona nĩ ũkũigua makiuga atĩ ndwagĩrĩirwo gũkorwo na mũtumia ũmwe kana mũtumia ndagĩrĩirwo gũkorwo na mũndũrũme ũmwe wacoka ũkaigua na magĩkoni 40 makoiga ona mwera ona njambati ya mwera ũmwe magĩkoni 40 rĩu koguo ndeto ya mũhunjia ũcio rĩ nĩ atige gũthũkĩria ahunjia ndini kana gũthũkia gĩthomo tondũ we nĩoĩ ti mũhonoku na nĩoĩ we ti mũndũ wa Ngai kũringana na mĩtugo yake tondũ rĩu rĩ ona tũingĩenda kũmũria mwena ũrĩkũ tondũ wa mbere nĩ aroraga na Ngai aroiga gũtikoraganwo rĩu koguo automatically mwena ũcio ũngĩ wahoia ngoma niguo nehega reke tuke mundu gutwicige wa Wambui nake atwire mũrũgamo waku nĩ ũrĩkũ nĩ njũĩ na gaka no kaũndũ karagumbũkire tondũ nĩ maũndũ makoretwo mekuo ti kaũndũ karakorirwo akiumĩra mũthenya wa ira nĩ kuga ĩno nĩ ndini ĩkoretwo ĩho kuma 2017 2019 gũka rĩu nginya 2023 na kwĩna ingĩ ona cigũthiĩ na mbere kumbũka ndaiguĩte nginya kũrĩa hakuhĩ na gwitũ kũndũ gwĩtwo Njoro mũndũ ũrakorirwo akinyitwo nĩ ũndũ wa maũndũ ma kũhunjia maũndũ ũrĩa matahana hihi mũrũgamo waku nĩ ũrĩkũ na mũndũ toyo abatiĩ gũkorwo agĩtacũkĩrio hihi makinya ta marĩkũ rĩu ũndũ wa mbere nĩ kuga atĩ maũndũ maya ti hĩndĩ mambĩrĩria na mau nĩguo maũndũ maya makoretwo mekuo ndini ici cikoretwo cirĩ kuo na rĩrĩa twahĩtũkirie gatiba ga 2010 harĩ ũndũ mũnene mũno twarugire tondũ twekire tũgĩkĩra freedom ya kũhoya freedom of worship nĩguo no nĩ freedom ĩrĩa ĩtarĩ na checks and balances kana ndĩrĩ na gĩthimi nĩguo ũgakora mũndũ no ahingũre kanitha ũmũthĩ rũciũ akahingũra kanitha na ndũrarorwo nĩkĩ mũndũ ũcio ekaga ngona thirikari na ateti arĩa me mbunge tarĩ nĩo tũgĩthurĩte mathiĩ mbunge nĩguo nĩ marekereirie kanitha makamĩhe freedom na mũthũngũ wona too much of something is poisonous rĩu nĩkĩo ũrakora mũndũ ta ũcio ararĩ kuo na waikara ngarĩ ũkamwona na atongoria ona amwe atongoria bũrũri ũkona mũndũ ũcio eha kũmaanisha mũndũ ũyũ ndini ici twaga gũcirora ona no tũkuona angĩ na angĩ aingĩ nĩ aingĩ mũno na rĩu nĩ kahinda gakinyu rĩu thirikari ĩngĩrĩre ndini nĩ ciĩkwo kĩndũ kĩretwo regulations na mũndũ tondũ ithuĩ tũkĩrĩ na bamĩrĩ atumia aitũ tondũ nĩ mũno maraingĩra mũtego-inĩ ũcio reke arũme ndĩmere rĩu nĩ kahinda ga kwĩra mũtumia ndini ĩyo thiaga rĩ nĩ ndĩrenda gũthiĩ gũcera kuo mũthenya ũmwe tondũ mũthĩ tũraigua ũrĩa ngari SGR ciraihũrũka cigĩtwaraga andũ Mombatha ciatwara andũ Mombatha watiga mũthuri waku na ciana mũciĩ kana wathiĩ na ciana Mombatha no mũthuri wa mũciĩ ũcio rĩ ndaramenya nĩkĩ kĩrahoyo koguo nĩ kahinda rĩu thirikari na arũme kwanza ithuĩ rũrĩrĩ tũraria mĩario ĩno no nginya tũbuatĩrĩre reke mũndũ amenye ciana cithiaga kanitha ĩrĩkũ Sunday school kwahotekeka tarĩ ndĩ mũgathoreki wakinya ndagũthiĩ nyamũ ya PMC reke rĩmwe ngaingĩra kuo ngathikĩrĩria tondũ wakora nĩ tũrarekereria mũno ta aciari ta athuri mũno nĩ tũrĩ responsibility ĩyo tũkarekereria atumia aitũ na ciana atĩ mwana bata nĩ kanitha-rĩ no athiĩ kanitha yothe atĩ mũtumia wakwa angĩũkĩra ũmũthĩ aiguĩra nĩ agũthiĩ New International whatever rĩ ndarĩ na mũria no kĩhumo tondũ tũrereirwo ndini-inĩ-rĩ na ithuĩ tũgĩthiĩ nginya kĩrĩra twĩ gathoreki hatirĩ handũ tũgĩ twacemania na maũndũ maya-rĩ tũtimenye hasa ũrĩa tũgwĩka nĩgetha maũndũ maya matikaumĩrĩre rĩngĩ nĩguo na kĩũria kĩega mũno makĩria na nokĩo tũgũkorwo tũkĩũrania ũhoro wa gũthũrimwo kwa ndini Bishop kũrĩ nĩ kwagĩire kanitha nyingĩ mũno makĩria na o gwake nĩ kũhingũragwo ndini tofauti na nĩ kũrarĩ na ũhoro wa nderetio ya kũũrio we wahingũrire kanitha atĩa na maũndũ ta macio hihi nĩ kũrĩ handũ kanitha ici ciandĩkithagio rĩrĩa mũrakorwo mũkĩhingũra rĩngĩ kanitha kana rĩrĩa kanitha cirakorwo cikĩhingũrwo hihi no ũkorwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kwĩna ndini thirikari ĩtoĩ kwĩna hihi ahunjia mahingũrĩte makanitha na thirikari ndĩrĩ na check toguo mũndũ gwĩtwo Cegera ndini gũtirĩ ndini ũngĩhingũra thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ũtahetwo marũa kuma kwa Attorney General koguo ndini ciothe
cigeraga kwa Attorney General ukaheo marua na ikahitukio na nigetha ihitukio ni gwika application ya kuonania maundu maria dini yaku ihana na uria etari riku uguo kuria igathie gathurimo maundu macio na uria wandikite nigetha ihitukio unless riu ukihingure dini yaku we mwenyewe dini itoyo kwa Attorney General na wambiririe kuhunjiria andu tondu no ugithie wambiririe gwaku nyumba wambiririe kuhunjiria ciana ciaku andu mambiririe guka ku wicoka guthikiririo kona wina kanitha no igua ndithiite na mutaratara wagirire to ni uria njui tariu no ikorwo ndana hingura dini yambagiriria kwa Attorney General ugatwara marua makuria dini na ritwa ria dini na ukorwo ina memba mukorwo mwe memba atatu chairman secretary na treasurer utiri dini hitukagia andu acio matariho no gacoka ugaitariria dini yaku ri hana kana uri ugika ati nigetha ucoke ukiheo marua certificate ya kuhujia tondu agirirwo kuhujia utari na certificate makwatwa niguo areketuke mundu gwitwacege na toguo mundu gwitwo Bishop Karara akorwo agitariria dini akorwo ni ciandikithagio kiuria giakwa ni hihi twina mundu gwitwo Mackenzie dini yake korwo tuga kuma mwaka ucio wa 2017 okorwo ni anyita wakirekagio wathikiriria atongoria a bururi matiuwi uhoro wa mundu gwitwo Mackenzie wathikiriria gutire cifu uhoro wa Mackenzie gwathire atia mundu akorwo na dini irakuwa andu ingi muno makire tondu ngitara andu ni igana ne makiria maigana rimwe makuite kuri aria mandikithitio aria morite ne makiria ma 500 hihi ni atia kurathie ati gwakorwo ati hihi ni harugirwo no komete thini wa wira wake ni Attorney General uyu ni arugamiria NIS kana no komete thini wa wira wake thini wa bururi wa Kenya kama ukurigana no Bishop atwira ni waigua kuhingura kanitha ni njira huthu muno ati nie nawe no tuhingure kanitha tuone mundu ungi umwe twahingura kanitha tena twakimihingura hari no ufuataga mundu uyu gwitwo Chege wa Mbui ahunjagiria andu ndeto iriku no uroraga mundu uyu kirikaniro arathoma kiria kioi kana arathoma kirikaniro kiogomu aho tukihingura kanitha no tutuike kirikaniro kiria maundu maria ndirahunjia ti maundu maria marabatana na Biblia tondu gikora mundu arakitwira tuhinge twage kuria na kunyua twitugacemaria na muhonokia na ndio kwira mundu ucio arahunjagia kirikaniro kiogomanu na thirikari hatsa andu a DCI acio nio makomeire wira-ini wao andu magwitwo ambunge a bururi uyu nio makomeire wira wao magavana nio makomeire mawira mao mundu uratuika retwo Mackenzie no urekagira andu campaign kuria last year no urugora ni ng'ania turathura kumaanisha ni moe no matirenda kuhura ruthanju thirikari president mwenyewe ni moe maundu maya no matirenda kuhura ki ruthanju tondu kuni kumaruta support yao ya kiuteti ni twagiriire twike legislations tondu hau niho twiteirie hau niho andu bunge ni komete wira-ini wayo tondu umuthi uyu tungiuga no wenda guthi America weri no uthi Kamau no ukire rucio uthi America kwina mitaratara uthi na mitaratara na ti mitaratara mihuthu ni mitaratara miritu muno niki kiratuma dini etuike ne ku register very easily etare ka undu kahuthu muno gutwara maritwa matatu etwara tu register ya kambuni koguo ni ingiuga arms ciothe cia thirikari ciothe ni ciguite kigeranio no uraigua ati officers a DCI kana borithi ni marahurirwo transfer kiu tiko kihonia kuura andu transfer kiu tiko kihonia tondu uhoro ucio wakoragwo kuo kana mama ura transfer no mukurehe angi no riu wakora dini nita iretigirwo muno ona pastor ukaigua ni aretigira muno nginya muthigari kana OCS ni aretigira muno kuhutia ahunjia ni matuikiria andu metagwo untouchable na ndiro gutano ndi bathuire na Bishop yaha no ni matuikite andu untouchable ati muhunjia ni mundu mwitigire muno gukira nginya cibu ati muhunjia umuthi agituika ripori ni guguthio kwa Bishop ni gukuhuthirwo mutaratara munene muno no nie wa buigira kunyitwo ngiuma studio gikuba njetereirwo ha no urakoraga Bishop tondu ni muhunjia ni ara treat special
no nginya ithuothe riu kumaria na hau niguo ithuothe rekei tukorwo twi rungu rwa watho ni kana ni muhunjia ni kana ni kana ni murimi wa nyanya ni kana ni mundu wa gitu watho uria uhuthagirwo kuhura muka Nairobi reke watho cio uhuthirwo kuhinga makanitha mamwe niguo aya ne njoe bishop kwena kaundu ekuhuti horo wigemanie na nderetio no tukiongerera hiro kuthini wa mwaki horo wa kanitha ne kudikana twaliona ha bishop na keri horo wa ndereti ya kanitha no horo wa kuigemanio na uteti na mundu gutwa shiga wa boino wakwa kugweta kaundu waka ne gwiciria horo wa kanitha kuikinyithania na uteti nikio rakorwo na maundu maya no kwina ugumwe thini wa makanitha mamwe toti mothe ni kuri na kanitha na dini imwe njega nikio kurakorwo gugithie na mbere maundu ma makirirwo ateti matekweria atongoria matekweria macifu matekweria athuri a nyumba 10 ona no magikorio magicagurwo riria twakorio twina katiba ino njeru no othe matiraria niki kiratuma hagie na gap ino ati mutongoria wa kanitha ona akimenyagwo nekaga mahitia maya ndangihota gukinyirika na gukanio kana igotigihota kumbuka na ihenya nginya riria andu megukua makeria maigana rimwe bishop wa mbere ithuĩ ta ahunjia kana tuge rĩu ithuĩ ahunjia ithuĩ bata witũ nĩ kũhunjĩria andũ mweme mĩtugo-inĩ ĩrĩa mĩũru ongorwo nĩ maranyua ndawa cia kũrebia ongorwo nĩ mareka maũndũ marĩa matagĩrĩire kũnyua njohi na bangi na ũcio nĩguo wĩra wa ahunjia kũgeria kweheria andũ maũndũ-inĩ marĩa matagĩrĩire ta rĩu kũringana na ũrĩa ndaigua brother oiga warĩkia kũhingũra kanitha no nginya ukorwo wina member harĩa ukihingũra ti arĩa atatu no nginya ukorwo wina members angĩ gũtwara kũrĩa members kuma matanyiheire kuma 7 gũthi na igũrũ makĩregister kanitha warĩkia kũregister ri kanitha waku to no wakiuga kũrĩ ũrĩrĩ na no waheana rĩtwa rĩ intelligent no nginya magoka kũu kanitha-inĩ ũcio na matigoka makwĩrĩte nĩ maroka magoka ũndũ wa hitho o ta ciriki gũthikĩrĩria ũrĩa ũrahunjia rĩu ona nĩho ndĩrarigwo atĩrĩrĩ kanitha ũyũ wa mũndũ ũyũ rĩ kaĩ gũtathi na intelligence nĩ thia kũrora na makanitha marĩa mangĩ rĩ wake wathire kũrorwo kwaga kũrorwo nĩkĩ na kana kotamenyekaga nĩ oragaga andũ tondũ kĩũria kĩnene nĩ rĩrĩ kuraga andũ nĩ against ona kanitha gũtirĩ kanitha wĩtĩkĩrĩtio kuraga tondũ Ngai ndetĩkĩrĩtie kuraga andũ na mũndũ ũyũ nĩ mũragani na acoke atuĩke na kanitha na acoke atuĩke ona anene nĩ maramenyekana rĩu haha nĩ kuonania hena ũndũ wĩhitho-inĩ na nyite mũkono brother ũgũiga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio hĩndĩ ya siasa nĩekagĩra anene kana atongoria siasa ndikananyita na hani ndira harĩa tũngĩcoka na harĩa nĩ ukuona anene rĩrĩa twaragia handa kwĩrire anene marahũthĩra nginya hunjia ũru tondũ anene moka kũrĩa ona ngoro nĩ kanitha-inĩ mokaga na mbia rĩu oka ona mũnene ũcio oka na mbia we nawe wĩna thĩna kanitha-inĩ ningĩ nĩũgeretie gwaka nyũmba nĩ ĩremire nĩ wagire mabati ũgoka ũkaheo mbeca rĩu waheo mbeca mũndũ ũcio rĩ nĩwona nĩ agũteithia tondũ no ũkorwo na kaigua na makenzi ũyũ rĩ no ũkorwo nĩ ateithĩtie anene na kũmethera ngindo akĩiguo nĩ areka campaign no ũkorwo nĩ ametheire andũ nĩgetha mũndũ ahĩtũke awe gĩtĩ no ũcio nĩ ũteithio no ũkorwo nginya mbeca rĩ nĩ mũhe nĩ anene acio rĩu maũndũ macio rĩ makarehe thĩna tondũ rĩu rĩ ona ta rĩu ũkorwo wĩna thĩna ũcoke mũndũ agũteithie nĩ egũcoka akũhũthĩre kũringana na njĩra ĩrĩa rĩ tondũ ta rĩu rĩ angĩkorwo mũnene nĩ mwakĩnyitana nake rĩ acoke akorwo he mũndũ ũramũthumbũra rĩ kana rĩngĩ nĩ aragithia ona rĩngĩ na akagithia hihi ona ũkĩhĩtũke rĩngĩ oya nĩguo kũrĩ nĩ kwaria ndĩraria tuge rĩu nĩ tũrũgamĩte na nĩ ũrona mũndũ ũrĩa nĩwe ũkagithia njoe gĩtĩ rĩu mũnene ũrĩa nĩ akũhete mbeca rĩ ona twagĩkwĩra mũhererie mũndũ ũcio na ũkĩmwehereria in case nĩ kwaria ndaria kĩrĩa nĩguo kũrĩ ndikananyita nĩgetha ũnyite ndikanyitwo ũru ndinoiga nĩguo kũrĩ no in case nĩ ũndũ wa mbeca rĩngĩ mũndũ no eke atĩa ningĩ rĩu ũngĩrora mũndũ kũringana na ũrĩa areka rĩ nĩ kuonania ti mũhonoku tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩũragana tondũ
tondu ithuĩ tũtigĩtĩkĩrĩtio kũũragana gũtirĩ mũndũ ũngĩũragana na acoke atuĩke ena ngai ũrĩa wama acha nega reke tũranie atĩrĩrĩ he kaũndũ ndaigua mũndũ wĩtwo Chege Wambui wa gwĩta no wega tũingĩre thĩinĩ tondũ ngwĩciria haha nĩho hena thĩna no kĩũria tũkũrania nginya na Bishop ũhoro wa gũtaũra kĩrĩkanĩro nĩ tuona he makanitha marĩa magĩkoragwo korwo nĩ ta mwaka ũyũ tũgũthoma kĩna na kĩna nginya mũico wa mwaka na kũrĩ kanitha iria cigĩthomaga kũringana hihi na ũrĩa roho aragĩtaũra kana kũringana na kĩrĩa mũndũ agĩbangĩte kiumia kĩu kũringana na ũtungata ũrĩa mũndũ ũcio akĩrĩ naguo tũranie kĩũria kĩmwe nĩ kwarĩ na rĩendekithia thĩinĩ wa mbunge na gwagĩtuĩkaga atĩ nĩ wega maũndũ marĩa marathomithanio angĩkorwo nĩ ũhoro wa kiugo kĩrĩa gĩgũthomwo angĩkorwo hihi nĩ maũtaaro marĩa mekũheanwo thĩinĩ wa kanitha magakorwo makĩandĩkithio na gũcabithio magakorwo makĩneanwo mwena wa thirikari tũtirĩ tuona kaũndũ gaka gagĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa mbunge kana tũkonaga kanjĩtie kũhanĩka o mũndũ ahunjagia kĩrĩa arenda kũringana na ndini yake na kũringana na kanitha ũrĩa arathiĩ na mbere naguo tũranie atĩrĩrĩ Bwana Chege nĩ tũbatiĩ gũkorwo atĩ maũndũ marĩa marahunjio kana nĩ mũtaũrĩre wa kĩrĩkanĩro magĩkorwo magĩcabithio mbere ya mambĩrĩrio kũhunjio nĩgetha gũkorwo kwĩna track atĩ no tũrie kiumia gĩkĩ nĩ ma ũũ nĩguo mwakorirwo mũkĩonia na maũndũ maya nĩmo mwakorirwo mũkĩrũmĩrĩra rĩu nĩ rĩendekithia rĩega mũno no nĩ rĩendekithia rĩtangĩhotekeka tondũ rĩrĩa kanitha wanyitanire na thirikari hau noho maũndũ mathũkĩire na no nginya maũndũ manjie gũseparatwo tondũ bũrũri wa Kenya ti bũrũri ũratongorio nĩ ndini fulani bũrũri wa Kenya nĩ bũrũri wa ndini ciothe no rĩu ndini nĩ yanyitanire mũno na thirikari koguo rĩu kaũndũ ta kau nĩ kaũndũ kega no gatingĩhotekeka tondũ rĩu mũthamaki nĩ akuona taragiria freedom ĩrĩa tugire ya worship koguo no nginya bũrũri kana thirikari ĩtĩkĩre gũseparate no ngĩthoma thĩinĩ wa history ya American War of Independence nĩ ũkuona kanitha na history ciothe ũngĩthoma nĩ ũkuona rĩrĩa kanitha cianyitana na thirikari kanitha nĩ overtakaga nĩkĩo ũrona ũmũthĩ ũyũ wathiĩ ngorwo nĩ kũrĩa former deputy president araikaraga nĩ kũrakĩtwo altar nayo ĩyo nĩ state property ĩrĩa ĩtagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩakwo tondũ rĩu mũndũ nake mũithĩramu akũigua atĩ rĩrĩa aigua state house nĩ gwakwo altar mũndũ ũrĩa ũngĩ nake mũhinduri akũigua atĩ aigua kũrĩa nĩ gwakwo altar ya Christians koguo reke tuge rĩendekithia rĩu nĩ rĩega no rĩendekithia rĩtangĩhotekeka nginya rĩrĩa tũkahota gũseparate maũndũ macio ndakwĩra Amerika mau tũseparate biũ kanitha na bũrũri hĩndĩ maũndũ nĩ makagĩra tũseparate ũhoro wa ateti gũkoragwo atĩ o marenda rĩu gũtirĩ mũteti ũmũthĩ nĩ kiumia gũtirĩ mũteti ũmũthĩ atauma kanitha na kanitha ĩrĩa umwe ũmũthĩ rĩ ti agathiĩ Sunday koguo no amwe rĩ nĩ ngĩũragia andũ aya no etĩkia kweri metĩkĩtie ndini ĩrĩkũ tondũ ũmũthĩ auma gaka rũciũ kau no ũmenye nĩ kwarĩ maũndũ maya ũrauga ma mũtaratara rĩ nĩmo matũmire nginya kanitha ta tuge ta wa Idi ũke tondũ andũ marenda gũkorwo me independent andũ marenda kũhunjia ũrĩa marenda no o ũrĩa njugire andũ nĩ mahunjia ũrĩa marenda no nĩ kũgĩe regulations nĩ kũgĩe watho ũgũtigĩrĩra atĩ nĩ tũrabuatĩrĩra ndini ĩyo yaku tondũ nĩ wamĩambĩrĩria rĩ nĩ tũkwenda kũmĩbuatagĩrĩra mũno tũmenyage we ũtũhunjagĩria ki we ũheaga andũ kĩ tondũ hau noho maũndũ maya ta rĩu ũmũthĩ ndini iria cia igũrũ njerũ nĩ nyingĩ mũno na ũmenye ũguo wauga haha mũndũ augaga atĩ ndatongorio nĩ roho tafsiri ũna ũgakora mũndũ twathomaga nake na niĩ nĩ njũĩ mapasta angĩ twathomaga nao primary mũndũ agĩtigĩra kĩrathi kĩa mũgwanja akĩingĩra kanitha ũmũthĩ nĩ pastor ĩnĩ na ngari njega na nene nega nĩ tũĩ Ngai nĩ acenjagia andũ na nĩ ngwenda twĩkĩrie mũhoro mũndũ gwĩtwo Bishop harĩa atwĩre atĩrĩrĩ kwĩna kanitha ici cia ndini na kanitha cia kĩroho na ũngĩkora ngũranire hatirĩ kanitha tũkũhũra to tiwega kũhũra makanitha ona hanini tondũ ithuĩ tũkĩretĩkia tũranie kĩũria kĩnene mũndũ gwĩtwo Bishop hihi kanitha ici nĩ igũbatarwo nacio cikorwo hihi na mũtaratara mwegega na hihi mataro marĩa marakorwo makĩheana kĩhunjia kĩrĩa kĩrakorwo kĩheana program iria cirakorwo cigĩkwo nĩ kanitha
kanitha cigakorwo cikineanwo gwĩ thirikari nigetha ũhoro kwĩna track record ya kĩndũ gĩkĩ atĩ no gĩkorwo gĩkĩrũmĩrĩrwo hihi nĩ thirikari kana na tũgwĩtaga intelligence no makorwo makĩhota kũrũmĩrĩra tondũ ndathikĩrĩria ũritũ ũrĩa mũnene wĩ tongithie case example ya kũrĩa kũndũ gwa mũndũ gwĩtwo Mackenzie ũkona nĩ ũndũ gũtararĩ mũtaratara mwega wa kũrũmĩrĩra maũndũ maya no gũkorwo nĩ kwamenyekaga no gũtiũĩ mabundithagia kĩ hihi tũngĩka atĩa nĩgetha tũkorwo twĩna track ĩyo ya kanitha ũyũ ũrabundithia kĩna kanitha ũyũ ũrabundithia kĩna kiumia gĩkĩ kana kĩrĩa kĩngĩ kana Wednesday program iria menacio Bishop. Andũ hau ti handũ ndĩrona hagĩũkĩra atĩ mũtaratara atĩ kũhunjio na nĩguo tondũ ta rĩu rĩ tũthomaga Bible na kuma Bible kĩrĩkanĩro kĩerũ na kĩrĩkanĩro gĩkũrũ ndũrĩ handũ ũtangĩthoma na Biblia we nĩwe ũthiaga rĩngĩ ũgathoma handũ Biblia-inĩ etha nĩ Mathayo kana nĩ Luka kana nĩ ĩrĩkũ ũgathoma ũkona buku ĩyo wathoma Mathayo kana ĩrĩa wathoma ũkaigua ĩna message njega ya gũteithia andũ tondũ bata wa kũhonoka rĩ kana bata wa kũhunjia rĩ nĩ kũgarũra andũ moime mehia-inĩ moime waganu-inĩ arĩa maraiyaga matige kũiya ongorwo nĩ arĩa maranyuaga ndawa cia kũrebia matigane nacio tũbaitaga gũthondeka onogoro ni ciana ici nyinyi ongorwo ni njohi itige kunyua kumera njohi tondu njohi arikia kunyua kana wahuthira mbeca ciaku na njohi ri mbeca icio arikia kuhuthira ri njohi guteithia na ki kana ni wambiriria ucangirire kuthio gukangagia mbeca ciaku na gucera na iritu na maundu ma muthemba ucio riu irie tukiragia kurehe bururi kana kugeria kuiga andu tonto ciana ona thuri kuri agima mundu arawajia kanyita mbeca gathio ngoro ni kuria kana ngoro mbeca cia macani tondu okiaga mbeca cia macani ane mbeca cia macani tondu mugunda ni wake na macani ni make na ndatuaga macani na ndakinyaga mugunda no muthenya waku ya mbeca ni ukugira acio athie kirafu akoima kuiciagira thina mbeca iria yaheanĩtwo cia kũnina thina muciĩ akainuka muciĩ atari ona kĩndũ rĩu mũgũrũ mũthuri ta ũcio rĩ ndimuhunjia kana to ndikire muhunjia kana to ndi bishop rĩ kĩngionana nake rĩ nĩtũkĩgeria kwaria nake kũmwĩra njohi tigana nayo tondũ nĩũrona rĩu ũrarĩa mbeca ciothe cia macani uranyua rĩu ithuĩ ũrathumbũra tũgũteithie muciĩ kana ona muciĩ ũcio na ndũrateithia mũtumia waku aratinda gũkũ ithuĩ gũtwĩra tũmũteithie rĩu ndini tukiaria ũhoro wa ma kana ndini kana kanitha nĩgeragia gũcokia kurehe wega wa bũrũri nĩguo aya tutanacoka he bwana Chege Bishop turania atiriri ndigwa weta kindu ati guthoma Biblia mũno no athome handũ o hothe na nĩ wega no turania atiriri hi gutaura nikuo kwina thina tuheane case example te yaheana njohia mũndũ wĩkũra na arathoma Bible akwĩra njohi rĩ nĩ njega ya nda ũngĩ nake akwĩra ĩ ti njega maũndũ ta macio no tuge gutaura gũkũ nikuo kwina thina tondũ mũndũ nĩ agũthoma arora maũndũ marĩa marathiĩ na mbere akauga Kristo agacokwo na rũciũ nĩ kũringana ũrĩa athoma tũgwĩka atĩa nĩgetha tweherie tauku ũyũ mũru na mwogomu tondu no kwa hihi mundu ũrĩa onake ndaramenya ũrĩa arathoma no hihi nĩ ũndũ wa athoma akaga nĩ ũtaũku tũkweheria atĩa kwa gũtaũkwo gwa kiugo gĩkĩ na gũtaũrĩra andũ arĩa angĩ hihi handũ haha wa mbere umenye Biblia yandĩkĩtwo na kĩndũ kĩhana tarĩ thimo koguo Biblia ũrĩa wathoma pasi ĩrĩa wathoma no ũtaũkĩrwo maũndũ maingĩ mũno no ũtaũkĩrwo maita ta 10 kũringana na ũrĩa gũtaũkĩrwo kũringana na harĩa wathoma tondũ rĩu rĩ tũngĩaria ũhoro wa ciana cia Isiraeli ikĩringa iria itune rĩ atĩ maĩ makĩehera makĩgerera kũndũ marĩa matuire kũringa ho harĩ homo na nĩ rũkũngũ rwekaga atĩrĩ rĩu handũ hau haronania atĩrĩrĩ hinya wa Ngai ũrĩa ũrutaga wĩra no rĩu nawe ũngĩtaũkĩrwo ũru ningĩ rĩu rĩ kũrĩ andũ angĩ marathũkia kiugo tondũ rĩu rĩ rĩngĩ ndĩ mũhonoku taiguo ngoro to ũranyitirwo we ti mũhonoku no nĩ arathoma Biblia athoma Biblia rĩ agataũra ũrĩa kagĩrĩire ndiũ kana nanyita tondũ no ũkore mũndũ akwĩre atĩrĩrĩ niĩ ndĩ mũhonoku niĩ njuge ndĩ mũhonoku na mũirĩtu ũrĩa wĩ harĩa nĩ mũhonoku ũguo makĩaria ndeto cia kuga atĩ ona mangĩkomania tondũ nĩ agĩrĩrĩ hatirĩ
na rĩu macio nĩ mahunjio matagĩrĩire na mahunjio matarĩ na kũrĩa marĩ kana gwĩtetera na njĩra ya Biblia which is wrong. Waigua tũndaria ndeto icio rĩ thĩinĩ wa Biblia rĩ he pass yandĩkĩtwo mũtikanaimane. Nĩraigua nĩ mũtumia werwo ndakaimanage na mũthuri erwo ndakaimanage na nĩ pass ĩho thĩinĩ wa Biblia. No ndĩraria ũhoro wa mũndũ ũtarĩ mũhiku na ndĩraria ũhoro wa mũndũ ũtarĩ mũtumia. Gũkomania ũcio nĩ ũndũ mũtheru wa mũtumia na mũthuri. No rĩu ũngĩthiĩ wambĩrĩrie kũnengere mũirĩtu mũthomere hau rĩ mũcoke mwambĩrĩrie atĩ nĩ ndeto icio mweko tondũ Ngai nĩwe wakiuga rĩ nĩ kwaria tũraria andũ marahũthĩra triki o Biblia ĩno ĩgathomwo rĩu wewe mũtianaria na mũirĩtu atharia akĩmenyaga ti gũtharia atharia tondũ nĩ Biblia. Rĩu mũtaũrĩre wa Biblia nĩ ũrabatarania Biblia ĩtaũrwo ũrĩa yagĩrĩire nawe ngoro nĩwe wathoma woka wathomerwo kiugo rĩ tondũ andũ acio matithomaga Biblia yothe tondũ rĩu ngoro nĩ hau ndeiga horo waho rĩ ũngĩthoma harĩa kĩambĩrĩria rĩ nĩ kũigua nĩ ĩratarĩria mũndũ na mũtumia wake kana andũ mahikanĩtie na yoima hau kĩanda rĩ nĩ kũigua ĩraria ũhoro wa mũthuri na mũtumia. No rĩu woka ũthomerwo kapasĩ gacereka kanini hau rĩ karĩa koiga ũguo rĩ na ndarenda ũkĩrie hau rĩ no na mũndũ ũcio nĩ confuse na Biblia kana kabasiko nĩ gũtigira tauma gĩcoka mũndũ wĩtwo cegeri tũrĩrie tĩrĩrĩ gũtaũra gũkũ kwa Biblia nĩ kĩũria ngwenda kũria no tũkorwo tũkĩhũthahũthia hihi nĩgetha tũkorwo twĩna andũ arĩa maratũtaũrĩra kiugo gĩkĩ na maratũhe kiugo gĩkĩ magakorwo hihi mena ũtaũku ũcio makĩria na kĩndũ mathiĩte magathoma na maũndũ maya mothe makahĩtũkĩra ikĩro citiganĩte. Nĩ wega atungatĩri arĩa marahunjĩria andũ aitũ, nĩ wega hihi deacons arĩa marahunjĩria andũ aitũ, nĩ wega mabatha arĩa marahunjĩria andũ aitũ ũkorwo kwĩna program cia kũmathomithagia nĩguo nĩ wetwo wĩna mwĩto nĩ wega no hihi nĩ wega wongererwo knowledge ĩngĩ ya kũdeal na andũ kũmera kiugo ũrĩa kĩbatiĩ tondũ nĩ gũkoretwo ũguo Bishop arauga na ũkorwo mũtungatĩri ũrĩa arataũra kiugo wathikĩrĩrio nayo ũkĩũria hihi nĩguo habatiĩ gũthiĩ tondũ ũngĩthikĩrĩte mũndũ wĩtwo Mackenzie ũrĩa arataũra kiugo tondũ no kiugo aragĩthoma ũkaigua hena handũ ũgometie itoĩ kana nĩ kũmenya kana nĩ kwaga kũmenya kana nĩ kũmenya no agĩtua agĩcenjia nĩgetha akiunĩkĩte ũguo Bishop arakiuga. Nĩ wega atungatĩri aitũ makageraga cukuru magathomithagio thĩinĩ wa thukuru citũ. Ona kĩu kĩũria Kamau nĩkĩo ngwenda atũrie Bishop tũmũrie ũmũthĩ andũ no mathiaga cukuru cia theology tondũ nĩ kũrĩ diploma ya theology nĩ kũrĩ degree ya theology na nĩ kũrĩ ona masters ũngĩkenda gũthoma masters. Tarĩu nĩguo ũtuĩke mwandĩki wa mohoro kana reporter rĩ athire cukuru ũthiĩte na ũgaikara university mĩaka 4 ũkaheo degree na ũgatũmwo ũkerwo ũthiĩ KBC wĩke kĩndũ gĩtagwo internship wĩke kĩndũ na ũkerwo wandĩke project ũgathiĩ attachment kana tiguo. Rĩu tũreyũria atĩrĩrĩ ndini ithĩ tarĩ maũndũ macio rĩu magũtafsiri Bible tarĩ niĩ ndekire kĩndũ gĩtagwo divinity for 2 years na nĩ gũthoma Biblia rĩu ũrĩa ihana lessons iria tũrathoma na verse icio part by part na gũkorwo andũ nĩ marathoma theology rĩ maũndũ ta maya matingĩkĩka. Koguo harĩa njugire ũhoro wa registration cia kanitha reke mũndũ akĩregister kanitha rĩ tũkamenya gĩkĩro gĩake rĩ na secretary na treasurer wao rĩ mathomete divinity kana theology nginya nĩgetha tũtikanahĩngĩcie andũ aitũ tondũ rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ mũndũ okĩra anjie ndini yake rĩ agũthoma hau arĩtũthomagĩra handũ hanini mũno na he mũhunjia itakũgweta ũthomaga tũvasi twĩrĩ no agekĩra maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa vasi icio igĩrĩ nginya rĩu maũndũ marĩa agũthomete rĩ magatuĩka nĩ mathambio matiraiguĩka rĩngĩ. Koguo reke cukuru cia theology andũ mambĩrĩrie hau atĩ ũtana register kanitha rĩ tamba ũthiĩ ũikare thĩ kana wambe ũikare na mũhunjia ũngĩ nĩgetha we agũ second ikare ũguo nĩ mĩaka 5 gũkorwo na watho ũcio atĩ nĩgetha ũigure kanitha gaku no nginya ũthiĩ kwa Bishop ũtungate kwa mĩaka ĩno nĩgetha nake Bishop rĩ rĩu nake agĩkũigĩrĩre moko akwĩre brother pastor rĩu nawe tathi harĩa haku nawe ũkĩambĩrĩrie gaku tarĩ kwaga ũguo rĩ nĩ kũmaanisha ndũgũthiĩ theology ndũgũthiĩ rungu rwa Bishop Bishop agĩkwĩre
ũhunjagio na twathi ũcirika rĩ kũrĩa mĩciĩ tondũ magĩthiaga nginya mĩciĩ kũhunjĩria kuo rĩ mũtaratara nĩ ũyũ na ũyũ ciana rĩ no nginya gũkorwo na maũndũ ma Sunday school na maũndũ ma youth na maũndũ ma andũ aya agima no mũthĩ no koraga kanitha citirĩ nginya na program icio ũrĩa twathiaga tũkeo twĩciana nĩ tũkambĩrĩria harĩa tũgakinya mĩaka 12 tũgathiĩ kĩgĩna kĩngĩ ũkoraga nĩ kanitha imwe andũ marahũranĩrĩra kũu na ciana youth me kũu ũkoraga rĩu ngone youth rĩ ona nyĩmbo iria marĩ na cia ũkatika rĩ marainĩra o hau na kwĩ aciari ao me hau ũkona mbica ĩyo bado ndĩrarehe na tondũ ndereti ĩno ya makanitha mogomu nĩ mwamĩambĩrĩria na ĩkuo rĩu niĩ kama ingĩhoya mũno andũ a kũmemerekia mohoro mwendelee gwĩkĩra ũhoro ũyũ mwaki ndũgakomere ha ũhoro ũyũ mũwĩkĩre mwaki mũwĩkĩre tondũ Kenya nĩ tũtirĩ ũhoro wa Makezi wiki ĩyo nĩ ndĩigua nĩ ta ũrahora kidogo rũciũ rwathiĩ Labour Day Tuesday ti maandamano twanjia maandamano rĩ ndeto ya kanitha yariganĩra wiki ĩyo ĩkorwo nyingĩ ũguo nyingĩ ona mũndũ ũcio akĩrekio tũtikamenya tũthiĩ na mbere kwenjera sauti ya nĩgetha twenjere na okĩũrio gĩtũ tũria mũndũ wĩtwo Chege Bishop twĩre nĩ gũkoretwo kwĩna ihinda rĩu rĩa andũ gũkorwo mahũthĩtie ũhoro wa gũthiĩ rĩngĩ thukuru cia kũhunjia na tũgagĩtĩkĩra tondũ no gũkorwo mũndũ ona wagĩthire thukuru no rĩngĩ ti ndwakĩrĩ mwĩto wake ũgakĩigua ningĩ maũndũ marĩa aragĩkorwo agĩgĩka twanakĩigua maũndũ ta macio no nĩ gwĩciria no ũkorwo wĩ mũtaratara mwega wa andũ gũkorwo magĩtĩkagĩra gũthoma ona kana mũndũ ena mwĩto akorwo atĩ nĩ agererio handũ hangĩ nĩgetha akongererwo ũgĩ nĩgetha tũnyihanyihie mĩtaũrĩre ya kiugo gĩkĩ tondũ nĩ rathiĩ handũ ĩkahĩngĩca na Bishop harĩa ingiuga brother aria ndeto cia marĩ nĩ ũhoro wa gũthiĩ kũrĩ ahunjia mbere ũkinyĩte gũthiĩ kũhingũra kanitha ũgathiĩ kũrĩ ahunjia ũgakĩonio ũrĩa kũhunjagio na ũgakĩonio ũrĩa na mũndũ akarorora ahunjia that's very important tondũ rĩu kanitha gũthoma rĩ gũtwarwo kũrĩa gũthomera rĩ iyo ndingĩteithia tondũ nĩ ũkuma na nginya wĩna degree iyo ya gũthoma theology ndikananyita ucoke wĩrwo ũhunjĩrie andũ harĩa nginya kũhunjia ndũngĩhota kũrũgama nginya mbere ya andũ secondary rĩu rĩ nĩwonaga andũ magĩthomera nginya gũthondeka ngari makanika agoka na certificate na marũa ma ũrĩa ahĩtũkĩte kũrĩa ukamũnengere indo icio rĩu ahĩtũkĩte ukamwĩra oya gĩkĩ na gĩkĩ thiĩ ohe ngari ĩrĩa ndangĩmenya nĩkĩ na ndangĩmenya ĩkuo atĩa no ũngĩmwĩra oe karamu ohere ibuku-inĩ oĩ gũcinyitithania mũno no practical ndoi ndikananyita practical ndoi koguo rĩ ona korwo gũthoma rĩu kũrĩa ũrathoma rĩ gũthoma nĩ ũkwendwo ũcoke mbere ũrute wĩra ũcio ũgere kũrĩ arĩa moĩ ndikananyita tondũ no ũkorwo wĩna degree ĩno ya theology no ndũngĩhota kũhunjia ona wane ibuku rĩu ũhunjie ndũrahota gũtaũra tondũ thĩna mũnene wa Bibilia ndĩandĩkĩtwo direct yandĩkĩtwo na thimo gwĩciria nĩ kũ-understand thimo gũtaũra thimo ĩrĩa rĩu nĩ ũkwendwo ũkorwo wĩ mũndũ ũramenya na rĩu kũrĩ andũ rĩu toguo rĩu aroiga ũgathiĩ kũrĩ arĩa moĩ tota rĩu rĩ gĩthiĩ doctor gĩthiĩ na degree na no rĩu niĩ ona ti degree ĩratũma hote kũhunjia tondũ ndambĩrĩirie kũhunjia tene wathikĩrĩria no rĩu ona kwĩ mũndũ utoĩ ta rĩu niĩ 1970 ndatũraga Mombatha tũgianaga na Ithĩramu ndauga Mwathani Jesũ Kristo nĩ mũhonokia Aithĩramu makoiga tũtiũĩ ũguo twĩ Muhammad ndikananyita na no nginya mũkinya handũ nginya mũiguane rĩu koguo ndeto ici cia ndini rĩ itiga kũnyitwo iranyitwo no ũhũthũ ĩno ũhũthũ nĩ ndeto nditũ na ndeto ici rĩu ũrona irorete ũguo rĩu irorete rĩ nĩ ndeto igũkorwo nditũ mũno na kũrĩ andũ nao mathiaga ningĩ rĩu thĩinĩ wa Bibilia rĩ Bibilia ĩ handũ yandĩkĩtwo atĩrĩrĩ kũrĩ mahunjagia nĩ ũndũ wa nda ciao wanda ciao mũndũ ũcio arahunjia nĩgetha one kĩndũ kũrĩa nĩ mbeca aretha ndarahunjia nĩgetha mũndũ amũhonokie mũthiĩ igũrũ
after the money. Reke gutunyerwa tuikirie mundu gwitwo Chege tukimurika direct yo yagimaini na andu kwiyenda turania tiriri bwana Chege atongoria a makanitha kana thiini wa kanitha iria twina cio ni ciri aiya mathabu kiu nikio kiuria kinene muno makire tondu ni ukora riu nginya ni kuri na nyamu itagwo money laundering andu aya mendagia ndawa cia kurebia na kuria kungi na ta kuria South Africa ndonete andu maiyaga gold cia bururi makinyitithania na uhoro wa makanitha ugakora mbeca ici cithiaga guthambirio kuria thiini wa makanitha maya tondu ni kwagire aiya mathabu ona warugama mundu wi kanitha muthe a make milioni imwe atwara bengi gutuika ni sawa tondu gutire na program cia gukorwo magithurima mathabu ma kanitha na maundu ta macio ni gubatie gukorwo kwina aiya mathabu thiini wa kanitha citu na gubatie gukorwo kwina guthurimwo kuu nigetha tugakorwo twina audit ya mbeca iria kanitha irakorwo ikiona na yona mbeca ici iracihuthira na njira ya nati gwiciria bwana Kamau ni undu wa bata muno umuthi ungihingura kindu gitagwo sako ni ngiri chairman wa sako na ni sako ina andu aingi muno niguo o mwaka no nginya njike mathabu na mathabu macio mathie kwa ministry nigetha marorwo sako ino ya Chege yambiriirie ri andu maratuma mbeca marasave atia he andu maratunywo mbeca no riu dini kana kanitha ndikora wiciugira muno ri citiri answerable to anybody we wahingura dini we na treasurer waku na secretary na ona angi matiri nginya andu acio bishop auga niwe na mutumia wake kuwe kabugi yothe ri na thitigi yake thika nithati wake mundu ucio kugu gutiri na umenye Kamau maundu maya uraririria macio ma mathabu marehete thina tondu nginya kanitha imwe umenye nicio ciragura migunda riu ciheaga members kana tuiguite maundu ta macio ni kanitha ina sako thiini ina nyamũ ya real estate no irageria ku manage no kanitha iriku atumuhunjia ruga maharia ni arianirira na muririkane maundu ma gusave na ki kugu kanitha ukaingira riu biashara biu unaona ni wingira biashara biu ri na no andu magwitikia muhunjia muno tondu muhunjia ndangitutunya no akariganirwo atiriri muhunjia no mundu nikio urakora mundu tocio akite mugunda wa eka 10 agaka kimucii tondu kirogitire kimucii eka ikomeire 10 acres na mundu ucio rauga wethi wendi indo ciaku undehere mbeca ucoke uhinge uthi wacemania na muhonokia koguo mathabu uguo Kamau giki uria njugire mbunge ithondeke watho ati o mwaka ni gukorwo na commission ya kuroraga churches uria mwari araugire audit reke ikwo ati ongorwo ni bishop ni turiroraga account yake tukaona uria kuragithie ni araikirio mbeca kuma America na sponsors zake kuma America tukageria gwika atia ni aratumirwo mbeca imwe cia guthomithia ciana tukageria gwika kurora tondu na mbeca imwe uria hujia na sorry to say maratumirwo bia cia charity kana cia guteithia orphans cia guteithia atumia ndigwa cia guteithia andu disabled mbeca icio ka account no tondu citiroragwo ri ni toko mumunya rake mumunya ona kule gwitu ri ni njui andu matari orphans no ni marihagirwo ni mbeca icio thukuru undu wake ha muno makiria bishop ni gwiciria ni gubatie gukorwo kwina track ya kurora maundu maya ati maraheo mbeca ringi ni organization ta icio mundu gwitwo Chege arauga mbeca ici magacihuthira ni undu wa nda ciao tugwika ati nigetha tukorwo twina murori na mumuriki wa mathabu nigetha tugakorwo hihi tugikorwo tukithingathinga marima maya na hi muno makiria turania atiriri kanitha gwakinyire atia gutwika ni kindu gia kuguna mundu umwe tu na family yake gitiga gutwika ni mwihoko wa andu aria atheni ni mwihoko wa andu aria matari gitwika ni mwihoko wa mundu umwe thina uria munene wiho ni riri tondu na mungienda gwikira kanitha mathabu mutingihota matingikika tondu one thing ri tariu ndi pastor ndi bishop niguo mundu no andumire ciringi ngiri ciake 200 no igua heto ndi bishop ndikana wanyita mbeca icio ri ina yekwo auditing kiime gutikindu nyendetie
na rĩu mbeca icio rĩ ciaikio thimũ-inĩ yakwa iti handũ irokĩra kanitha-inĩ nĩ kwaria itwaria reke ngũcokie handũ hangĩ example ũkũheanaga nĩ gũkorwo mũndũ aratũmĩrwo nginya mirioni he prophet wĩkuo kũrĩa South Africa agatũmĩrwo mbeca tondũ rĩu atũmĩrwo ciatũmĩrwo pastor kana bishop kana prophet ũyũ citigũkorwo cinetereirio yothe tondũ nĩ pastor na nĩ bishop koguo no akorwo rutete mbeca ci kanitha kana ahetwo nĩ mũndũ toguo wa gweta no okora mũndũ ũrĩa wĩ mwena ũrĩa ũngĩ rĩ mbeca ici ndaracionete na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tũgwĩka atĩa nĩgetha tũtirauga atĩ nĩ ũru gũtũmĩrwo mbeca tũtirauga nĩ ũru mũndũ gũkorwo akĩgunĩka na njĩra ĩyo no hihi pastor nĩ gwĩciria rĩngĩ watũmĩrwo nĩ mũndũ ũraigĩte mũno kwĩna ũhoro wa kũiywo kwa mahiũ ta kũrĩa kũndũ gwĩtagwo West Pokot kũrĩa president uma mũthenya wa ũmũthĩ agũtũmĩra mbeca cia kwĩra nĩ ũgũteithia kana hihi akũnengera akwĩra ũteithie mũciĩ fulani rĩngĩ wĩna andũ a ndigwa no kumbe mbeca ici watwara mwena ũrĩa nake athiaga agaciruta na njĩra ĩngĩ tũgwĩka atĩa nĩgetha tũmunye mĩri ĩno tondũ ĩkuo nginya bũrũri-inĩ wa Kenya haha hena ũndũ kwĩna thĩna mũnene mũno tondũ rĩu rĩ mbeca ciĩkagwo audit mbeca iramenyeka mbeca tuge onongorwo nĩ kambuni nĩ mendia indo cia mbia cigana ona rĩu icio nĩ ikũrũmĩrĩrwo na kũrĩa irathiĩ reke tuge ta rĩu ũguo rĩ mũtungatĩri no akorwo nĩ ahetwo nginya kĩheo nĩ mwathani kĩa Holy Spirit kĩa healing mũndũ ũcio ũke gwaku mwana waku ndarona maitho ndarona ugeretie kũmũthondeka rĩu no macicio ũramwĩkĩra na ndarona amũigĩrĩre tu moko ũguo ahingũke na ambĩrĩrie kuona na ambĩrĩrie gwĩtwara nĩ ũndũ wa gĩkeno kĩrĩa waigua na kũruri ndũikĩrutangia mũndũ ũcio ona gũtuĩka na ithuĩ ahunjia arĩa ma matiagĩrĩirwo kuoya mbeca thutha gwĩka ũguo tondũ Holy Spirit ũhetwo tũhũ nĩ mwathani na ndwagĩrĩirwo nĩ kwendia kana ndwagĩrĩirwo nĩ gũtungata ũrĩhwo rĩu niĩ kwĩ ndathire Nairobi ngĩkora mũthuri wakomete Nairobi hospital athondeketwo nĩ ndagĩtarĩ ndakorire ahũthĩrĩte mirioni 3 mũirĩtu wake arutaga kũrĩa kwa ngirigaca na ndathiĩte nĩ ũndũ wa ngirigaca akĩnjĩra ambe athiũrie mũndũ arenda rĩu ndoka rĩngĩ nĩ tũrĩthiĩ gĩthiĩ ngĩhoera mũthuri ũcio na akĩhona agĩtũma mũirĩtu wake nĩ ekũhe mirioni 1 tondũ arahũthĩrĩte 3 na ona hĩndĩ arahũthĩrĩte 3 ndarahonaga ngĩmwĩra thiĩ ũmwĩre nĩ ona teni ndihea tondũ mbeca ciumanĩte na mahoya ndwagĩrĩirwo nĩ kũheo kwanja ũgwete atĩ ũraheyana nĩ ũndũ wa kĩhũndũ ta ũcio no rĩu rĩ no ũheo na ndagwete nĩkĩ oke na njĩra ya gũcokia ngatho nĩ ũkuoya Bishop wanga ndio kanela duke pia wako ndina rina adera turogeira itha atukiro itha tone je bishop ule dio kuraya nejo tigo ko twina itha ri uri ngiria keri goda hiyo hene ndumiri yaku ya mushira muno makiri omurike horoge mine na mirurugano uratuika mirurugano ya gucoka mutho wa keri wa kiumia giki Raila Amolo Odinga ni aracokire bururi-ini na akora kianirwo uguo ungira atia andu no geria atia president ondaigwa muruguto president ni akorwo agiathana na kuga gutire udungi tukarugamana nao marugana na ithuĩ turugana na borithi koguo ngarigwo nĩ mũthenya wa kũhana atĩ hihi warĩrie president na warĩrie hihi mũtongoria wa mũng'ethanĩro na Kenya ũhoro wĩgũmainie na mĩrũrũngano ya Azimio la Umoja. Wa mbere ũhoro wa mĩrũrũngano niĩ no ndĩhoe Raila atigane na mĩrũrũngano tondũ mĩrũrũngano ndĩratũteithia. One thing mĩrũrũngano ĩroka gwĩkwo Central tondũ ĩrekwo Nairobi na mĩrũrũngano ĩno ĩrekwo atĩ nĩgetha mũtu ũgwe maguta ma ngari magwe thitima ĩgwe kari Central iki iragwa Raila nĩ atware mĩrũrũngano Gĩthumo ona kuo mathũkangia indo ciao kũu Gĩthumo no to Nairobi. Secondary ningĩ ũcio nĩ Raila ndamwĩra ũguo atigane na mĩrũrũngano ningĩtonya he mũgathe president witũ mũgathe Samuel Arap Ruto ndĩmũrie na gĩtĩo ndĩnyihĩtie mũno ta mũhunjia kuga Raila nĩ ekũrehe mũrũrũngano nake nĩ arehe thigari nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano gatagatĩ-inĩ kau rĩ ga thigari na Raila rĩ thigari iria ikoraga Raila
no hau tigatagatĩ-inĩ kau ka raia ĩrakua rĩ ona thigari hatikaga mũthigari ũgakuĩra hau mũthigari wĩna mũtumia na ciana ndikana nanyita nĩ akua mũtumia yake atigwo wa ndigwa ciana ciake ciatigwo cia ngoriai itarĩ ithe na itarĩ nyingĩ itirĩ ithe korwo niĩ nĩ ndĩrorio rĩ no andũ aya rĩu ndiũĩ kana no makĩigue rĩ niĩ no njuge president gĩtĩ kĩa president kĩendaga mũndũ ũrathikĩrĩria andũ akaigua thĩna wa andũ aya nĩkĩ agacũthie thĩna ũcio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ rĩu kuuga nĩ akarehe thigari nĩgetha indo cia andũ itigathũkio rĩ thigari ciũke igirie nĩ wa thigari ciothe cia Kenya arehe Nairobi nĩgetha irigĩrĩrie mũrũrũngano ndũgekwo na wale andũ a mũrũrũngano nĩ moka ndikananyita nĩ magiririo gũthiĩ na marenda gũthiĩ kũrĩa marathiĩ nĩ hati mbara ya mahiga na bunduki rĩu haha thutha ũcio rĩ nĩ mbara ĩkuma ya bũrũri na niĩ ndĩraigua kĩeha mũno na ngaigua ndĩna thĩna mũno tondũ ndanona mabũrũri ũrĩa mathũkaga mabũrũri mathũkaga kaũndũ kanini tondũ rĩu Raila athiĩ na mbere na kũruta mũrũrũngano nake president ambĩrĩrie kuuga gũtigwĩkwo mĩrũrũngano thigari cirehwo irũgamie mũrũrũngano nake Raila oige andũ nĩ megũthiĩ mũrũrũngano na rĩu no ũkarigwo atĩrĩrĩ ona andũ aya mathiaga mũrũrũngano rĩ na no marona ũrĩa kũrahana no marona andũ marakua na no marathiĩ rĩ mangĩkwo atĩa nĩgetha matige niĩ no ndĩhoe president etĩkĩre manine ndeto ĩno na mĩario marĩrĩrie thĩna harĩa ũrĩ marĩkie ndeto ici na mĩario tondũ rĩu Raila ona ikorwo ndeto icio aratwĩra nĩ mũtu na kĩ kĩragwa rĩ njĩra ĩrĩa arahũthĩra ya mũrũrũngano rĩ niĩ ngũmwĩra ti njega ti njega acarie ũndũ ũngĩ wa gũcaria ũrĩa mũtu ũkũgwa na maũndũ marĩa mangĩ no ti mĩrũrũngano Nega, asante sana Bishop nĩ gwĩtĩkĩra gũgakorana na ithuĩ mũndũ witũ Fredrick Chege wa Wambui no tũrathiĩ na mbere no Bishop nĩtũkĩmuohora rĩthio kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Nyandarua wakinya tũgeithanirie mũno makĩria nĩngũgeithania mũno nĩ asante sana na no ngwĩrĩtwo ndĩkĩmũgeithie tondũ andũ nĩ mekũĩ nĩ ndĩroka gũkũ nĩguo nijue na kuri andu me TV-inĩ marerorera asante sana nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria tũracokera tũthiĩte handũ na mũndũ gwĩtwo Chege wa Wambui tũgĩthiĩ na mbere kũmũrĩka ũhoro ũyũ wa ndini ici njogu na no tũrĩkĩhutie icio cia mĩrũrũngano nĩgetha tũkĩigue nake mũndũ gwĩtwo Chege wa Wambui na ũrĩkũ wa gũkĩra mũtongoria wa bũrũri na mũng'ethanĩro ũrĩa tũngĩkorwo tũgĩcokia bũrũri handũ hamwe na gũcoka ndundu nĩgetha bũrũri ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere no tũngĩaga gũcoka ũkĩmenye nĩ twamenya namba mũirĩtu ũcio wĩna mirioni 1 ndũgathiĩ haraya wĩna mirioni 1